Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene ũhoti. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndakunyita ugeni thiini wa gituamba-ini kia Jehova. Ni tabarĩra ĩrĩa tũnyitanagĩra nawe kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 8 nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 10. Na ũrĩa ũgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ti ũngĩ nĩ Grace Wanjiru wa Macharia, mũndũ mũrekere mehia make na akahonoka nĩ ũndũ wa Mwathani. Na nĩ ndakunyita ugeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa harĩa tũratigĩrĩire mũthenya wa ira. Na before tuingirite hau ngwenda twambe tuhoe nigetha twambĩrĩrie. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twanyihania cia baba matu-inĩ mĩero mĩega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩĩa mũno Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũndũ wa wega no ũtugi waku Mũrungu wa Isiraeli, ona nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ũcikenyerie mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ haha Mũrungu wa Isiraeli. Haha tũratuire gĩtũmba-inĩ gĩaku gĩa gĩtũngano harĩa tũratuire tũcemanagie nĩgetha tũkaigua maingĩ marĩa ũrenda tũikare Mũrungu wa Isiraeli, tugathikĩrĩria ũkĩaria na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli, tugathikĩrĩria baba matu-inĩ ũgĩtũruta. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ngakũra nĩ thengiũ nĩ ũndũ nĩ kanya kangĩ warĩkia gũtũhe ona ũcoka ũtũkinyanĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mũrungu wa Isiraeli. Rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria twetie kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ Mũrungu wa Isiraeli na tũrĩkĩrĩrie tũrĩ hamwe ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Twagĩtie Roho waku mũtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩgetha ũkena nĩgetha aranĩrie hamwe na ithuĩ. Twetie presence yaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twetie baba matu-inĩ hinya waku. Nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota gwĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ, no nĩwe tweta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ gĩa gĩtũngano nĩwe wacemanagia na andũ aku Mũrungu wa Isiraeli, ũkamehoneria Mũrungu wa Isiraeli, ũkaria nao na ũkamaruta Jehova matu-inĩ Ngai, na kũrĩa mabataraga gũkanio ũkamakania. Na nĩkĩo nĩ twagomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova matu-inĩ Ngai, twĩrirĩirie kũgwa nyarĩrĩ ciaku, tũthikĩrĩrie kumana na kũrĩa Jehova matu-inĩ Ngai na tũigue ũrĩa ũrenda na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli. Na nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgiria rĩtwa rĩaku itherũ. Na rĩu baba matu-inĩ gĩkenera na mwĩrĩ ũrĩ moko-inĩ maku Jehova matu-inĩ Ngai, kwĩ mũndũ wĩ harĩa baba matu-inĩ ũkwĩte ngoro Jehova matu-inĩ Ngai, aria na ngoro ciakwa ciao Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, kwĩna wĩ harĩa ũkinyĩte mũthia Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, ũmĩrĩrie ngoro yake kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ hinya na ũhoti ciĩ moko-inĩ maku Mũrungu wa Isiraeli. Ona ithuĩ tũrĩ gũkũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tũbatarĩtio nĩwe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Githĩ ti ũratwarĩire na ũratwĩra baba matu-inĩ atĩ nĩ twariganĩirwo nĩ wendo wa kĩambĩrĩria na tũkeyenjera ikinya rĩa mathũkangu Mũrungu wa Isiraeli, na nĩkĩo tũratuire makiuma ma gũcemanagia haha thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ gĩaku Jehova matu-inĩ Ngai, nĩgetha tũkũmenya makĩria Jehova matu-inĩ Ngai, nĩgetha tũmenye ũrĩa na mĩtũrĩre itũ Jehova matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩkĩo nĩ twagwĩta gũkena nĩgetha tuige kĩambĩrĩria gitũ Jehova matu-inĩ Ngai, no mũthingu na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. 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 Wathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, arabu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku,
kana minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, ciehana ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nũnĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwenye ovalilia maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburahĩmu niawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadira manyariragwo yuthiku na itikio ciahotanire mwakiukiagithio inya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamũragire yuthingu atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru gitio kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene akeriririe thiini wa ngoro yake ati ni agutura athikagira Jehova ni undu wa mawiko maria maingi anamwika na muthenya wa umuthi ni ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu ira ni turathomire thiini wa ibuku ria Jeremiah 2 na tura concentrate muno na muhari wa 13
turona ati nitwakinyire handu tukimenyera Ngai kana tukiriganirwo ni Ngai tukiriganirwo ni wendo uria twendete naguo Ngai wa kiambiriria tukiingirania na mehia na niturona wala tukona ati kuma hale kiambiriria Ngai akiumba Adam na Hawa ri amumbaga nigetha amugocithagie no mehia ni maingirire gatagati na rĩrĩa mehia maingirire gatagati ri magitwamũrania na Ngai na turona titharu kuringana na maandiko ri nituhitiirie Ngai na nitumite njira-ini cia Ngai no we atia tungika nigetha tukorwo tugicoka thiini wa njira cia Ngai kana ni hau twatereire makinya na ni hindi ndireciria horo cio ni ndironire ni wega tondu tukorwo kwina mundu maybe ukoretwo thiini wa honokio miaka 5 kwina ukoretwo thiini wa honokio miaka 10 ithietie uguo na kwina mundu rahonokire ira kwina mundu ungi wahonoka mathaa macio me hau mbere no ithuothe ri turi thiini wa gikabu kimwe ni tondu ni turauga Jesu ni mwathani na ni ithuĩ turaragirio muthenya wa ira ni ibuku rĩrĩa Jeremaya tukirwo uria tutirikite Ngai kana tutigite njira cia Jehova na ni atia tungika nigetha tucokie wendo uria wa kiambiriria tucokie wendo uria twendete Ngai naguo kana tucokere maundu maria twekaga ma kugocithia Ngai maria tutiganirie muthenya wa umuthi na ndĩrona nĩ wega tukorwo tukĩbundithia ũhoro wa Bible study turio thiini-inĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova tutiumĩte no nĩ tũraugire thiini wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova rĩ nĩ harĩa tũrĩcemanagia na Ngai nĩgetha aranĩrie na ngoro citũ nĩgetha tũrute na nĩgetha tũmenye gũikara na njĩra iria cirĩmũgocithagia na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa Bible study rĩ kana ũrĩa mũndũ angĩkorwo gũkorwo tũgĩka research thiini wa Biblia kana gũkorwo tũgĩka Bible study gũkorwo na ihinda rĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩchambua Bible iyo nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩkorwo ĩgĩtũteithia gũcokereria ngwatanĩro itũ na Ngai witũ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atua matua ma gũkorwo agĩka Bible study kana ũgĩkorwo na ihinda rĩrĩa ũkwamũrĩra Ngai rĩrĩa gũkoragwo ũkĩenda kũmenya mũno ũhoro wĩgiĩ Ngai kana ũkĩenda gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa tugaga kana ũkĩenda gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arutaga wĩra kana ũkĩenda gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai aragia rĩ no nginya ũkorwo wĩna ihinda rĩrĩa o mũthenya ũrĩkoragwo wĩigĩte kando nĩgetha ũgakorwo ũkĩaranĩria na Ngai waku nĩgetha ũgakorwo ũgĩthiĩ through ibuku rĩrĩ atũheire rĩa kĩrĩkanĩro nĩgetha ũmũmenye makĩria rĩmwe nĩ tũthomaga mabuku maingĩ kuri andu mendete guthoma novels no ono githomaga novels ndungihota gutaũkwo muno about God nigetha umenye Ngai muno ri no nginya uthii umucarie thiini wa ibuku ria kĩrĩkanĩro na ibuku ria kĩrĩkanĩro nĩrĩo tũtega na rĩtwa rĩngĩ Bible kana ibuku ria Ngai na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa Bible study ri Bible study kana gukorwo kĩenda kũmenya muno ũhoro wa gũtaũkwo nĩ Biblia ri no nginya ukorwo wethete ihinda rĩaku ukariga kando rĩrĩa ũrĩthiaga ukoya Bible yaku nigetha uthome na nigetha ugere na horo wa gutaũkwo kana wa understand muno makĩria rĩ Bible nĩ nene mũno tondũ yanjĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis up to Revelation na Bible ikoragwo na Old Testament na New Testament na ndũngiuga nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩmenya Ngai mũno ũkorwo ũra concentrate only with the New Testament ndũngĩhota gũtaũkwo mũno ũhoro wĩgiĩ Ngai ũngĩ concentrate na ibuku rĩmwe no nginya ũkorwo ũkĩrelate both Old Testament na New Testament na hĩndĩ ndĩraria ũhoro wa Old Testament and the New Testament rĩ tarĩu tũngĩrora na nĩkĩo ndĩuga twambe tũgerie gũtaũkwo mũno ũhoro wĩgiĩ Bible kana kwenjera ũhoro wa ũriku wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Biblia tondũ tuga ĩgayanĩtio maita merĩ kwĩna mabuku marĩa makũrũ na kwĩna mabuku marĩa merũ na tũngĩrora mũno ũhoro wa mabuku marĩa makũrũ rĩ yaragia mũno ũhoro wa meciria ma Ngai kana maũndũ marĩa Ngai ekaga twacoka tuoka thĩinĩ wa New Testament rĩ yaragia andũ aya nĩ gũcokera arĩa mandĩkĩte ibuku rĩa New Testament ni gukorwo makoragwo macokerete maundu maria marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ikũrũ magoka magacokera no nĩ tũkuona hena mũndũ wandĩkire ibuku rĩrĩ na njĩra ya ũtiganu mũno mbuthe ibuku rĩa Johana nĩ tondũ nĩ athire deeper kuhoro wa gutarĩria uhoro wĩgiĩ Ngai maundu the mind of God kana meciria ma Ngai thĩinĩ wa ibuku mabuku maya makũrũ rĩ tũkĩona ũhoro wa meciria ma Ngai rĩ kana ũrĩa Ngai arutaga wĩra kana mĩkĩre yake ya maũndũ rĩ Johana nĩ okire akĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo na agĩkorwo akĩenjera mũno makĩria maũndũ marĩa Ngai akoretwo agĩciria kana maũndũ marĩa ekaga rĩ nĩ arĩrĩirie into deep na nĩgetha tũkinya hau ha kuelewa rĩ no nginya ũkorwo ũndũ wa mbere ũrĩa batiĩ gwĩka we urenda kwambĩrĩria ũraria atĩrĩrĩ nĩ ngwatanĩro yakwa na Ngai rĩ gũcoka atĩa kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ingĩka nĩgetha ngorwo ngĩmenya Ngai mũno makĩria kana nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngorwo ngĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũndũ wa mbere ũrĩa batiĩ gwĩka rĩ nĩ gũ set time as apart
ukorwo wina ihinda riria ukwamura ugagete onoko ni mathaa mere kana ni ithaa rimwe ri ati thiini wa ithaa fulani ri nirio ndikoragwo ngioya Bible yakwa nigetha ndirenda kumenya muno about the word of God na hindi ria weka uguo ri no nginya wiyamurire riria watua ihinda riu ugukorwo utuite ati nirio rikoragwo kiaria na Ngai ri kana nirio rikoragwo study your Bible ri no nginya wiyeheranie na maundu maria mangirehe hindrances kana maundu maria mangigiria concentrate no ndu wa mbere ubati gukorwo kiheria tari hindi ciothe ugithi gu study Bible ri okay ni turabatara thimu tondu the more technology ni mago ni kuna bakiria thimu ciina app ciina maandiko ma Ngai no nyingi kwa device uhuthire the original Bible kiugo kia Ngai na no wiyeheri na thimu no wiyeherania na TV no wiyeherania na internet nigetha ugie na kahinda kega nigetha ukorwo ukihota kwa study the Bible undu ungi naguo wakere ubati gwikariria ugotu gwika Bible study yaku either wi wiki kana muri na andu angi no nginya ukorwo na ihinda ria kuhoya tondu hindi iria wahoya before uthomete kiugo kia Ngai ri the Holy Spirit of God ni agukuhe utauku kana ni ukugia na undu ucio wa kuihuririrwo mwana Ngai witu aheo goci na undu wako hoya nigetha ukinyane no nginya hakohe no ndungi wa gatatu haria uwagiru ni gukorwo either ni worship kuna worship ingi tuinaga nyimbo cia mahoya iria ugutwaraga ati rwimbo runa rungihorwo ri ni njiguaga biu ni meingia katika ulimwengu wa kiroho kana ni ndaingira the ingi na level ingi hindi ya wathikiriria nyimbo icio kana hindi ya wathikiriria rwimbo ru uiguaga biu he handu rugutwaraga ri that is a good time ilia the holy you invite the Holy Spirit of God na hindi ya roho wa Ngai aikuruka ni aguteithiria kurigia nondo ucio wa gutauko kana wa kuelewa maandiko maria gukorwo githoma na gundu ucio ngi wa kana ri no nginya ukorwo na handu urandika kindu mundu andikite ri nikiririkanikaga na ihenya gukira kindu gia guthoma gacoko kaiga Bible kando hindi yo ni undu ungikorwo wi hinya muno gukorwo uki understand na gundu hakana ri no nginya ukorwo na Bible yaku ndungithi gwika Bible study utare na Bible na ni tuli so many methods iria mundu andu mahuthagira kana iria tungihuthira ni agutaukwo uhoro wa Ngai makiria kana ku understand Bible makiria na njira imwe tungihuthira ri ni ya SOAP method sorry muno mwiroreri witu muthuti na mahali pa kuandika muthenya ucio ngi nigoka na tukumita bodi na handu ha kwandika nigetha twandika okorwo ni the SOAP method ri S study for scriptures ni maandiko S irarugamirira maandiko nayo O ikarugamirira observation na hindi atwari okiria the observation ri maundu maria we mwene uku observe kana maandiko macio ri makwira atia werita undu uhana atia na maandiko macio wathoma kana ugika atia na maandiko macio mathoma ni gucollect marago collect kana ni guthomithia maandiki kana ciugo iria cihuthikite thiini wa ibuku riu hena undu ungi wa application A study for application uku apply undu ucio atia kana undu ucio guguteithia te thiini wa muturire wa o muthenya kana undu ucio guguteithia gukura atia thiini wa kiroho kana uhoro wa ku understand uhoro wa Bible nayo P ikarugamirira for prayers ugu gutiri handu turatiga mahoya hindi ciothe ugika Bible study yaku kana hindi iria ugukorwo utuite matuite ni ngwambiria Bible study nigetha ngwataniro itu na Ngai witu icokerere no nginya ukorwo wi mahoya-ini kana nginya ukorwo wi a prayerful person na hindi ndireciria uhoro wa maundu maya ri hena maundu mangi oco tungika tau nigetha guthoma Bible gwaku gukorwo kwi more effectively kana nigetha gwikika tariu kwina mundu maybe urahonokirie kana honokirio muthi for the beginners ndungihota guthi kuoya Bible ati wambirie from Genesis ureke to the Revelation no nginya you select some books tondu kuna mafuku mangi utangiambire namo as a beginner tariu ni hakwa iyo kwa kuna ibuku ndambite kuona riri na uritu muno kana riri na no hora muritu muno kwa gutaukwo ri ni ibuku ria Leviticus ni hakwa ni ndonire riri itu uguo we as a beginner ni ubati ona ukorwo ni ibuku ria rigiteithia a beginner gukorwo agikora thiini wa salvation kana thiini wa honokio ri ni ibuku ria nigure ritagwa tena gikuyu Molina Ephesians ibuku ria Efeso ibuku ria Efeso ni ibuku ihuthu muno rigiteithia we a beginner urambiria go study Bible muthenya wa umuthi ri riu ni ibuku rimwe ihuthu muno na ni riguguteithia gukura
thĩinĩ wa kĩroho kana nĩ gũtũma ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkorwo ĩgĩcokereria. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka rĩ, there are so many discouragers. Encouragers tingĩ ta discouragers. No hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũrikĩrĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩ, kana ũngĩkorwo ũkĩndigĩte deeper rĩ, nĩ gĩgũteithagĩrĩria gũkũra wĩna hinya na gũkũra wĩna mũthingi mũrũmu. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa mũthingi mũrũmu rĩ, harĩ andũ erĩ makire nyũmba thĩinĩ wa Biblia, na andũ acio ũmwe nĩ enjire mũthingi agĩaka nyũmba yake, no nake ũrĩa ũngĩ rĩ athirie akĩmĩaka mũthanga igũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na kĩhuhũkanio kĩnene mũno rĩ, nyũmba yake ĩgĩtuĩka ya kũmomoka. No ũyũ wenjete mũthingi rĩ, yake ĩgĩtigwo rũgamĩte ũguo. The foundation matters. Na aki nĩ maugaga atĩrĩrĩ, the deeper the foundation, the stronger the building. Nigetha nawe ukorwo wi mundu wina hinya thiini wa ukristiano kana gukorwo wina hinya uhonoki-ini waku ri, no nginya you dig deeper to the word of God. Uguo no nginya wende kurikira thiini wa kiugo kia Ngai na nigetha utaukwo muno makiria. Na hindi ria urenda guthoma kiugo kia Ngai, hari undu ungi naguo ngumwira, engage your heart. Ngoro yaku niguo ndu ri gukorwo, tondu rimwe ngoro no ikorwo okay, ni renda gutha study the word of God, no ngoro yaku ikuraya muno no ndu ucio. No nginya engage ngoro yaku, kana ngiko ndu uyu ri, ngoro yaku no nginya ingikorwo involved. Hari mundu mwogenagia muno thiini wa Biblia, na tondu Ngai ni aragia na ngoro citu, uguo ngoro yaku niyo irabatarania muno hindi you study the word of God. Na Daudi Ngai augaga atiriri, that David was a man after God's heart. Ati Daudi ali mundu thutha wa ngoro ya Ngai. Ni kumaanisha atia thiini wa ngoro ya Daudi ri, ndigwiciria Daudi hari undu ungi etigĩirie. Kĩrĩa ngoro yake yarĩ always right with God. Tondu Daudi ona tugithoma thiini wa maandĩko ma Ngai ri, Daudi ona gũtirĩ ikinyũkia akinyũkagia atambĩte gũthi kũria Ngai kĩũria. Daudi gũtirĩ itua angĩatuire ona rĩmwe atambĩte gũthi kũria kuma kũrĩ Ngai. Tondu rĩmwe ithuĩ nĩ twĩkoraga tũrĩ ta Kristiano kana tũrĩ andũ arĩa mahonokete, wĩna ũndũ nĩ manĩra kwĩna ũndũ ũrakũgia, no ũrathi gwetha mũrata nigetha agũteithĩrĩrie na ũndũ ũcio, kana ũrathi gũcaria ũteithio kuri andu angi. But the best place ungithi gukorwo getha uteithio ri, it is in the word of God. Ni tondu Ngai ndahenanagia na Ngai ndari ehingica. Na guo ucio ungi tubati gukorwo tugika hinde tureka our Bible study ri, it is to ask the Holy Spirit. Na Roho Mutheru wa Ngai hindi ria, na nitugire kuma hale kiambire tugire hindi ria wagĩa na ihinda rĩu rĩa gũkorwo wĩna nĩwekĩra rwĩmbo rũrĩa rũgũtwaraga thĩinĩ wa njĩra ya mahoya. Hĩndĩ ĩrĩa warikĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo Roho Mutheru wa Ngai aikũrũkaga, na hĩndĩ ĩrĩa Roho Mutheru aikũrũka nĩatũteithagĩrĩria gũkorwo tukihota guthoma kiugo kia Ngai na agatũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo ũhoro wa kiugo kia Ngai. Ũguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa kũria Roho Mutheru nĩgetha atuĩke wa gũtũngaire. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ, etha Bible version ĩrĩa hũthũ mũno. Kuna kiria, nitukoragwo na Bible nyingĩ, nitukoragwo na King James, nitukoragwo na New Version, icio ciothe kuna Bible nyingĩ mũno, no nĩ kũrĩ the simplified one. As a beginner nĩ ũbati gũkorwo ũgĩetha ĩrĩa ũkũhota gũtaũkwo na ihenya, kana ĩrĩa ũkũhota gũkorwo ũkĩ-understand na ihenya. Na hĩndĩ ĩrĩa ũra-understand indo cio na ihenya rĩ, kana wetha fashion ĩrĩa ĩrĩ kĩrĩa hũthũ ũkũhota ku-understand rĩ, ĩyo nĩ ĩgũteithagĩrĩria also gũkũra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũngĩetha ningĩ kĩndũ kĩritũ atĩ no wethire dictionary nĩgetha ũtaũkwo nĩ maũndũ mangĩ, ĩyo ndĩgũkorwo ĩgũgũteithia, ĩgũkorwo tu ĩgĩkũhe stress na headache. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ gũthoma Bible in the balanced way. For the beginner, no nginya ukorwo ndungihota guthoma from tondakura ndungihota gukorwo githoma from Genesis to Revelation. No nginya ugerie ku balance tondu mabuku maya mothe ni urabatara the Old Testament and the New Testament. Na ni uthiaga ugakora hena taru ara tuhuthagira Bible ya Gikuyu, taru ngikorwo na Bible teno yakwa ri ni ikoragwo irivaite mundu. Ndika muroreri wakwa ni uramiona wega. Wow, no wale hali hawakuhi. Hĩndĩ ĩrĩa ũhũthĩra Bible ĩno ya Gĩkũyũ rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩteithĩrĩirie mũndũ tondũ nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũnyitithania atĩ nĩ wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩna, ũgacoka ũgakora haha mwena-inĩ rĩ, nĩ wandĩkĩirwo another verse, maybe ũgũthoma thĩinĩ wa Old Testament, no ũgakora hena verse ĩngĩ ya New Testament ĩkĩrĩtwo hau. Na with that nĩ gũteithagĩrĩria gũtaũkwo mũno makĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ,
tiga gukorwo uri mundu wa gucagura ati ugage ni ndithomaga mabuku fulani kana ningu concentrate na the New Testament. I will do away with the Old Testament. Ciothe gutire itarabatarania. Ogwo stop being picky as a believer. Hĩndĩ tũrabatara ku dig deeper to the word of God, no nginya tuthome maandĩko ũrĩa maandĩkĩtwo na no nginya tuthome maandĩko marĩ mothe. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wacagũra ũku understand maũndũ fulani na ndĩrakwĩra ati kuma harĩa tũkĩambĩrĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ, Bible ĩgayanĩtio maita merĩ, twĩna mabuku maya makũrũ na twĩna mabuku maya merĩ, na tuona atĩ mabuku maya makũrũ rĩ, they speak more about the mind of God. Na yaragia uria Ngai arutaga wira. Twacoka tuka thiini wa New Testament ri, andu aria mandikire mari thiini wa Roho Mutheru na magaidagwo ni Roho Mutheru wa Ngai, no makiandika mandiko maya ri, it is kind of a repeated of what God did. Ni gucokera macokerete maundu maria Ngai ekaga kana meciria ma Ngai. Uguo hindi ya wakora weso piki taru wathura ni oko ni wathura New Testament ri, ukona maundu maria mandikitwo nendo no ni gucokera macokerete maundu maingi maria mandikitwo thiini wa ibuku riri ikuru. Uguo don't be picky, thoma mandiko kuringana na uria magirire. Naguo ndu ucio ungi wa gatandatu ri, meditate on the word of God. Tiga guthoma kiugo kia Ngai tari nofo, thoma step by step. Na hindi wathoma step by step ri, ni guteithagiriria ku understand more. Na hindi ureka Bible study yaku ri, hena ciuria nyingi muno tubati gukorwo tukiyuria. Oko no apiki taru ngũria ibuku ria Ephesians ri, ni ibuku rimwe riega muno for the beginners. No aya ni manuwa ni ibuku ria Ephesians. Wathoma iyo kiria chapter 1 ri, no wandikite ibuku riu andikagira u amwandikagira ni undu wake nendaga kumuruta ate kana nendaga kuonania atia. Ni tugukinya hau tono nginya tuthome maundu maya mothe nigetha tumenye even the mind of the writer. Akiandika ni undu wa gitumi kiriku kana undu nigetha twirwo ni undu wa gitumi kiriku. Taru taithi twi haha ri muthenya wa umuthi ri, tuga tukwenda guthoma uhoro wa Bible study kana ku understand more about God nigetha we restore the relationship our relationship with God. Kuria turakoretwo turanitwo na Ngai witu ri, kana haria ngwataniro itu na Ngai irakinyite ne yatindi mari, turenda kumemenya muno makiria, nikio twatua matua magukorwo tukienda kwenjera muno thiini ni wa kiugo kia Ngai. Riu nake mwandikire wandikite ko ni ibuku ria Ephesians ri, andikaga ni undu wa gitumi kiriku, no wandikire andikagira u andikire ni undu wa gitumi kiriku, nekire uguo ni undu wake. Icio nicio ciuriria hindi ciothe reka thiini wa ureka Bible study wona wa biriria kumeditate niguo wonaga riandikitwo ni Paul andikagira u amwandikagira ni undu wa gitumi kiriku. Mwathani Ngai twaheo goci. Reke twikirie ro hanini na ngicokereria ni tuguthie na mbere. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
magĩtema makĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna ataku mere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna ataku mere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo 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 umai mwĩthare Muthenya warĩ wa
mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo kwĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Muthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Watikana muoyo udwecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. No tũrathiĩ tũtigũthethũka kana twĩhũgũre na thutha bati tunasonga mbele. We nĩ ũtuĩte matua mwĩroreri wakwa wĩ harĩa ũrĩ ta njĩra kana we nĩ ũtuĩte matua kana nĩ ũkũnoga kana wĩhũgũre na thutha. No gĩkeno kĩambĩrĩria no nginya twĩke atĩa tũrĩkie rũgendo no ũrĩa kũrĩkia rũgendo rĩ nĩ ũrĩa ũtuĩte matua ũrĩa ũtagũkorwo akĩringĩrĩrio nĩ mũndũ tondũ mũndũ etuĩrĩire matua make ona ndũnogagĩra njĩra angĩkorwo kumaga haha ũgũthiaga othe wĩtu Nairobi angĩkorwo nĩ matua maku ona ũngĩrwo ũgũthiĩ na magũrũ atĩ nĩ wakinya harĩa bara nĩ waga ngari nĩ tondũ nĩ ũgũtuĩte matua atĩ no nginya ũrĩrĩkie thabarĩ yaku nginya Nairobi no ũgũthiĩ no ũngĩringĩrĩrio nĩ mũndũ no nginya ũrĩnogera njĩra tũtigakorwo tũrĩ andũ a kũringĩrĩrio ĩndĩ tũkorwo nĩ matua marĩa tũgũkorwo tũtuĩte atĩ rũgendo rũrũ nĩ tũgũthiĩ tondũ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kana mbara nĩ cikũingĩha kana nĩ gũkagĩa na magerio ona kana nĩ tũkũrĩra rũgendo-inĩ kana ona rũĩ nĩ rũihũrire mũno na rũrĩ rũriku mũno tũtuĩte matua ma kũrĩkia macio matigũkorwo marĩ kĩhinga. Mwathani Ngai tũheo ũgooci
reke maundu maria uragerera muthenya wa umuthi matigakorwo nimo makugiria urikie rugendo no tuo matua na nikio muthenya wa umuthi twi haha tugithoma maundu maria mangituma ngwataniro itu na Ngai witu ri ituike ya gucokereria maundu maria mangituma tukarikia rugendo na turikirerie wega Mwathani Ngai tuhe ugoci na ni watwarikire ino ndu wakuga atiri mundu wa gatandatu tuga tukameditate no horo cio wakiugo kia Ngai ukagia na ihinda ria gwiciria oko ni mandiko maria wathoma tukoragio horo wa ibuku ria AFS 1 ni wathoma AFS 1 ukagia na ihinda ria gwiciria uhoro wa kiugo kiu ri kiraririo na niki giatumaga auge maundu maya aragia ni undu waki Mwathani Ngai tuhe ugoci na wona tweka maundu maya mothe ri kana twenjira horo wa kiugo kia Ngai muno ri na tuthika horo tigakona na ihenya tugutwerana o kahora ni turi gitume-ini kia Jehova na haha niho Jehova ari ukagakaria na ithuĩ akaharũkĩra roho wake mũtheru nigetha tumutaũkwo mũno makĩria ugathoma kahora no tu matu angĩkorwo nyitani ndiute matu makwambia ibuku rĩa Efeso ndetũmanirie hamwe nawe mũroreri wakwa thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso wona twatuma twathoma chapter ĩyo yothe ri tugacokera kuma harĩa mũraini wa mbere line by line nigetha ũgataũkwo atĩrĩrĩ no waririe ciugo icio aragiria mundu uriku na aragia ni undu wa gitumi kiriku na wona tweka uguo ni tugukorwo tukihota gukorwo tugitaũkwo muno makiria uhoro wa kiugo kia Ngai na tugitaũkwo ni uhoro ucio wa kumeditate ukoragwo uri uhoro mwega muno ni tondu hĩndĩ waikara ati handu ha gwĩciria maundu maria marathi na mbere bũrũri-inĩ campaign cikinyite hakari maundu mariko marathi na mbere ni amarumanire kana ni amaririe undu muna ati we wikarĩtie uguo ukimeditate uhoro wa kiugo kia Ngai ucio ni undu mwega muno na wa mwanya muno na ninguririe mwiroreri wako ati the deeper the foundation the stronger the building na ndiakoretwo tungikwira muthenya wa ira atiriri ati Satan hindi Jesu Kristo hindi arikire matuko kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua athire 40 days and 40 nights nigetha ucio akoretwo akimathia Ngai kana akiaria na Ngai no arikia fasting yore mundu wa mbere ria samanirie nake acamanirie na Saitani ndamwitigiria ati nigukora auma fasting ya thiko 40 ni ndio wihingaga thiko cigana no Saitani ndaramakio ni thiko iria wihingaga no kindu kiria kiamumakiria ri Saitani ahotirwo ni Jesu Kristo na kiugo kimu akomwira tu mandiko ni mandike Mwathani Ngai tuhe ugoci nawe nigetha uhote ku overcome challenges iria uragerera o muthenya no nginya ukorwo wi mundu well equipped with the word of God ugikota gina kiugo kia Ngai ri ndungihota ku overcome maundu maya mothe hena fasi ingenagia muno thiini wa Biblia ati ndigukwina no igutura muoyo ndahage mawiko ma Jehova bũrũri wa arĩa marĩ muoyo ati hĩndĩ ĩrĩa werwo nĩ ũgũkua ri hĩndĩ ĩrĩa marauga nĩ ũgũkua kana mona ta mũico waku ũkinyĩte ri ũkamathomera mandĩko macio kamera ndigũkua no nĩ ngũtũra muoyo ndahage mawiko ma Jehova bũrũri wa arĩa marĩ muoyo wona moka makũra ũndũ fulani ndũngĩhota ri kana ndũngĩhota gũthiĩ hanene ri nĩ twathomaga twĩ thĩinĩ wa Sunday school ati no hote gwĩka maũndũ mothe through Christ who strengthens me ati no hote gwĩka maundu mothe ni undu wa Kristo ucio uheaga hinya ugakorwo wi wero hindi ona ndungituika discourage tondu rionaga nima nĩ manjira ndingĩhota no ni hakwa ri ni njui no hote ni tondu hena uria uheaga hinya that is a good foundation na ni muthingi mwega muno twenjirio twi thiini wa Sunday school na ni ngenaga muno ni undu wa Ngai ni tondu wa my dad may his soul rest in peace my dad ni arutire muno uhoro wa gukorwo gukinya haria nginyite umuthenya wa umuthi ri kana gutaũkwo ni uria ndaũkagwo muno ni kiugo kia Ngai ri my dad contributed it ni tondu muthenya wa Sunday ingegire guthi kanitha we ndathiaga kanitha no ni akoragwo ari very strict na niĩ ati no nginya thi kanitha-ini na ni hega punishment ni tu by that time ni twarithagia ngũkũ na Sunday ingĩkorwo ndiathi na thi kanitha no nginya ndikua mai ma ngũkũ ngĩtwaraga mũgũnda iyo hakoragwo punishment na mai ma ngũkũ uria tuwi ni manungaga ũru muno na ni mari magigi no ni ndakuithagio ni ndwa kwaga guthi tu Sunday school na hindi ciothe ingethire Sunday school ngiumira kanitha no nginya ngiamũkorire haria njaikareire gati akanjũria atiriri mwathoma atia no nginya ingethire ona ingethire kanitha-ini no nginya ngia concentrate muno na kiria gĩgũthomithio tondu wona ndacoka haria muciĩ no rĩrĩ twathoma ibuku rĩrĩkũ twatarĩria atia nigetha akiria nigetha na nĩ abundithagia muno ũhoro ũcio wa gũkorwo ngĩtaũkwo na ngĩkĩrĩra muno nĩ tondu nini ndekagĩrĩra muno nĩ ũndũ wa punishment no ndimenyaga atĩ mũthenya nĩ ũroka kana harĩ ihinda Ngai aharĩrĩirie ngakorwo ndũgamĩte mbere ya andũ ake Mwathani Ngai witũ aheo goci kwina maundu maingi muno tari we mũrori wako wi haria ri maybe urahonokire muthenya wa ira kana urahonokire just another day
ndũĩ ũndũ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie mũthenya wa rũciũ na kwaga gũkorwo maũndũ maya tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ. It is your foundation. Nikio kĩambĩrĩria gĩaku kĩrĩa gĩgakũhe hinya nĩ ũndũ wa matukũ mokĩte, kana nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa Ngai agakwĩhokera matukũ mokĩte. Ũguo the foundation matter. Na hĩndĩ ĩrĩa twaiga mĩthingi itũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩ, ona kũngũga kĩhuhũkanio kĩa mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ, no tũrĩhotaga gũgĩtiria, nĩ tondũ no tũhote gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũcio ũtũheaga hinya. Gũtirĩ ũndũ ũrĩtũremagĩrĩra. Na ngũheire ndakuhe mũfano mwega mũno. Ndakũra nĩ kwarĩ na andũ erĩ makire nyũmba ciao. Ũmwe akĩenja mũthingi mwega mũno ũrĩa twenjaga mĩthingi, na matukũ maya nĩ tuonaga gũkĩhũthĩrwo nginya cuma. Cuma icio cikoragwo cigĩthiĩ na namba. Andũ arĩa maka nyũmba ici nene rĩ, cuma icio cikoragwo cigĩthiĩ na namba. Ngwĩciria ũyũ wanjire mũthingi ũyũ mwega agĩkĩra cuma namba iria ciagĩrĩire, nake ũyũ ũngĩ okire akĩigĩrĩra o cuma haha mũthanga igũrũ. No hĩndĩ ĩrĩa makire nyũmba na makĩrĩkia rĩ, nĩ gwacokire gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio, na kĩhuhũkanio gĩkĩ rĩrĩa gĩokire rĩ, ũyũ ũtenjire mũthingi rĩ, nĩkĩ nyũmba yake nĩ yatuĩkire ya gũkuo, no ũyũ wenjete mũthingi rĩ, ndĩenyenyekire. Ũguo ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twaiga mĩthingi itũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, kana hĩndĩ ĩrĩa twaiga mĩthingi itũ na kwenda kumenya Ngai mũno makĩria rĩ, ona kũngĩũka kĩhuhũkanio kĩhana atĩa kana atĩa, gĩtuĩka gĩa gũtũkua. Na mahinda maya tũrĩ marigĩrĩrio nĩ mahinda mena mogwati maingĩ mũno. Nĩ tuonete andũ aingĩ mahenekete, no mahenetio na kiugo kĩa Ngai, no nĩ tondũ ndwenjerete maandĩko ũkamamenya mũno makĩria, atĩ mũndũ ũcio arokaga gũthomera mũraini ũmwe, no ndũnerwo haha rũgongo ũrĩa harauga kana haha kĩenda kana maandĩko macio nĩgetha ũthomerwo rĩ, nĩkĩ gĩatũmaga maandĩko macio matuĩke makwĩrwo. Ũkona andũ aingĩ nĩ mahenekete na magekora ona hatĩka-inĩ ingĩ njũru mũno nĩ ũndũ wa kũheneka, na mahenekete nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, no nĩ tondũ mũthingi waku rĩ ndũrikĩrĩte mũno ũgatuĩka wa gũkuo nĩ kĩũndũ kĩu kana nĩ ũndũ ũcio. Mwathani Ngai twaheo goci. Ngai arotũteithie tũgĩtua matua ma gũkorwo tũkĩenda kũrikĩra mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũtaũkwo mũno ũrĩa Ngai arenda, na nĩgetha haha tũtereire ngwatanĩro itũ na Ngai rĩ, kana haha tũtete makinya maitũ rĩ, nĩgetha tũtuĩke akũgĩa na ngwatanĩro nomu na Jesũ Kristo, na nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Ngwendaga ho hanini twambe tũra thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Ngũri tũkambĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, tondũ nĩ ngwĩrire wega ambĩrĩria na mabuku marĩa matarĩ, kwĩna mabuku matakoragwo mena chapter nyingĩ na matarĩ verses nyingĩ. Ta rĩu tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso rĩtirĩ na chapter nyingĩ. Kwĩna ibuku rĩa First Thessalonians, First John, Ruth. Mabuku macio no makorwo mekĩambĩrĩria gũkũringana rĩrĩa ũkuona. No ngwĩrire for the beginners, acio marĩ matarahonokire tene rĩ, nĩgetha magĩe na mũthingi mũrũmu rĩ, nĩgetha magĩe na mũthingi wa kiugo kĩa Ngai rĩ, ibuku rĩrĩa rĩega mũno mũndũ angĩhota gũkora kĩambĩrĩria rĩ nĩ ibuku rĩa Efeso. Na nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso ĩmwe. Ngĩenda mũndũ tũconcept no harĩa Ngai agũtũteithia kana harĩa tũgũkorwo tũgĩkinyia rĩ, niho Ngai atũhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko marauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso ĩmwe kwambĩrĩria hau mũraini wa ĩmwe: nĩ niĩ Paũlo mũtũmwo wa Kristo Jesũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endete ngwandĩkĩra marũa maya andũ arĩa amũre marĩ a Efeso, o arĩa mehokete tondũ wa ũrĩa manyitaine na Kristo Jesũ. Mwathani Ngai twaheo goci. Ngũrie kuma harĩa kĩambĩrĩria hena ciũria tũgũkorwo tũkĩyũria, no wandĩkire ibuku rĩrĩ rĩa Efeso, kana tũthoma chapter 1 rĩ, maandĩko maratũra no wandĩkĩte, andĩkĩire ũ na nĩkĩ gĩatũmire andĩke. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nĩ ũma ũrĩkũ ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, tũtaũkwo ũma ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, kana tũtaũkwo makĩria ũrĩa tũngĩhota kũ apply thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ. Tũnĩtugire ũhoro wa SOAP method na tauga S nĩ scriptures. Tũrathoma scripture nĩguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Twacoka tauga the other thing nĩ observation. Ũkũ-observe ũndũ ũrĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkĩka kana ũratuĩka informed, kana nĩ atĩa kwahanĩkire kana kũrahanĩka atĩa. Mwathani Ngai twaheo goci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ wa how to apply application. Ibuku rĩrĩ rĩgũgũteithia atĩa gũkorwo ũgĩkũra thĩinĩ wa kĩroho kana gũkorwo ũkĩ-understand more about God. Mwathani Ngai twaheo goci.
na thini wa maandiko macithoma muraini wa mbere na maandiko ni makorwo me very clear ati ibuku riri ni nie Paulo mutumwo wa Jesu Kristo. Oguo ni Paulo wandikire andikagira u gwandikira marua maya andu aria amure mari a Efeso, andikagira andu aria mari amure mari thini wa Efeso. Koguo ni toba twahota gukorwo tugicokia ciugo kiria ciuria igiri thini wa facio twathoma ya mbere ati ni nie Paulo mutumwa wa Kristo Jesu ni undu wa uria Ngai endete gwandikira marua maya andu aria amure mari bururi wa Efeso. Reke tuthome nigetha tuigue atiriri niki giatumaga amandikire na undu ucio ri ugututeithia ta thini wa miturire itu kana gututeithiriria gukorwo tugikura thini wa kiroho. Maandiko magai magathi na mbere magatwira atiriri ni nie Paulo mutumwa wa Kristo Jesu ni undu wa uria Ngai endete gwandikira marua maya andu aria amure mari a Efeso o aria mehokete tondu wa uria manyitaine na Kristo Jesu muroheo wega na thayo ciumarite kwi Ngai ithe witu ona mwathani Jesu Kristo. Atiriri Ngai arogocwo o we Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo na nowe ithe uria uturathimite thini wa Kristo na irathimo ciothe cia kiroho iria ciumaga iguru kuringana na uria atuthurire thini wake thi itanombo nigetha tutuike atheru na twage kaugu agituona na twage kaugu agituona na tondu wa gutwenda ri ni atwiroreire o mbere niguo tutuike ciana ciake na undu wa Jesu Kristo agigika uguo no undu wa uria endete gutugana na nigetha wega wake uria uiyuire riri ukumagio o wega ucio atuitirurire na utana thini wake we uria endete muno na ni thini wake twakuireirwo ni undu wa thakame yake ona tukioherwo mehia maitu kuringana na uria wega wake uingihite o wega ucio atuingihirie na undu wa ugi wake ona utauku wake arikia gutumenyithia undu uria wa hitho atanyite gwika ekire uguo no kwiyenda ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niekundu itura ria Sodomu waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niekundu itura ria Sodomu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare Ngai akira Loti umai na ihenya na andu a nyumba yaku yothe Sodomu ni kuhia Ngai akira Loti umai na ihenya na andu a nyumba yaku yothe Sodomu ni kuhia umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare
marĩkwo umai narua na ihenya mũtike hũgũre umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna atatu mere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Kathonia kuna atatu mere methare umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtioke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Theophilus TV Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Gukoretwo ngĩkwĩra pole sana mwĩroreri witũ nĩ tondũ indo ici cikoragwo ciakĩtwo na moko ma andũ no na kũrĩ ũguo Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ we wambanĩrie na ithuĩ ndagĩka ici twakambĩrĩria na ithuĩ tũkĩambĩrĩria twĩ haha thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa Jehova na nĩ twakorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ngwenda woe bairo yaku agĩkorwo Biblia ĩrĩa wĩnayo kana ndũkũigua hinya gũkorwo ũgĩkururĩra rĩ tuga hena maũndũ maigano na tũgĩkorwo tũkĩrora na kĩndũ kĩa mbere tũgũkorwo tũkĩrora nĩgetha tũgerie gũtaũkwo mũno kana gũthiĩ ũrikĩru mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana gũkorwo tũgĩtaũkwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ tũrĩroraga ibuku rĩnarĩ no wandĩkĩte tondũ nĩ tũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Efeso no wandĩkire ibuku rĩrĩ andĩkagĩra ũ na nĩkĩĩ gĩatũmĩte akorwo akĩandĩka Mwathani Ngai twaheo goci nĩcio nĩ nyingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩyũria kana na ibuku rĩrĩ tũgũthurugũrĩthoma rĩ tũkũhota atĩa gũtaũkwo kana tũgũtaũkwo na njĩra ihana atĩa thĩinĩ wa gĩkristiano na tũngĩhota gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kana tũngĩkorwo tũkĩhota gũikara thĩinĩ wa Jesu Kristo kana tũngĩkorwo tũkĩhota gũkora thĩinĩ wa kĩroho na mitambo ya thũka o hanini itũ tũrĩa tũgũthomaga na rĩkĩo twambĩrĩrie kuma kĩambia thĩinĩ wa Efeso 1 kwambia mũhari wa marĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ
Nenie Paulo mũtũmwo wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endete ngwandĩkĩra marũa maya andũ arĩa amũre marĩ a Efeso, o arĩa mehokete tondũ wa ũrĩa manyitĩire na Kristo Jesu. Mũroheo wega na thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ o na Mwathani Jesu Kristo. Atĩrĩrĩ, Ngai arogocwo, o we Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe ithe ũrĩa ũtũrathimĩte thĩinĩ wa Kristo na irathimo ciothe cia kĩroho iria ciumaga igũrũ, kũringana na ũrĩa atũthurire thĩinĩ wake thĩ ĩtanombwo, nĩgetha tũtuĩke atheru na twage kahũgũ angĩtuona, na tondũ wa gũtwenda-rĩ nĩ atuorereire o mbere nĩguo tũtuĩke ciana ciake na ũndũ wa Kristo Jesu, agĩgĩka ũguo no ũndũ wa ũrĩa endete gũtugana, na nĩ getha wega wake ũrĩa ũiyũire riri ũkumagio, o wega ũcio atũitũrũrĩire na ũtara thĩinĩ wake, we ũrĩa endete mũno, na nĩ thĩinĩ wake twakũrirwo nĩ ũndũ wa thakame yake, ona tũkĩoherwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa tũkĩoherwo mahia maitũ pole sana. Nĩ thĩinĩ wake tũkuĩrĩirwo nĩ ũndũ wa thakame yake, ona tũkoherwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wake wũingĩhĩte, o wega ũcio atũingĩhĩirie na ũndũ wa ũũgĩ wake ona ũtaũku wake, arĩkia gũtũmenyithia ũndũ ũrĩa wa hitho atanyĩte gwĩka. Ekire ũguo na kwĩyendera gwake, o kũringana na ũrĩa atanyĩte gwĩka thĩinĩ wa Kristo, naguo nĩguo atĩ rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ĩgakorwo ĩkinyĩte-rĩ, nĩ agacokanĩrĩria maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo, o marĩa marĩ igũrũ na marĩa marĩ gũkũ thĩ, ĩni o thĩinĩ wake we. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ithuĩ twatuirwo ũgai wa kũgaywo nĩwe, tondũ wa ũrĩa tuoheirwo o mbere tũtuĩke ũguo, kũringana na kwenda gwake, we wĩkaga maũndũ mothe o ta ũrĩa aciragĩra gwĩka. Ningĩ ekire ũguo mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, nĩguo ũhoro ũrĩa mwega watũmire mũhonokio-rĩ, ona ningĩ mwarĩkia kũmwĩhoka-rĩ, mũgĩkĩrwo rũũri-inĩ kũheo Roho Mũtheru ũrĩa weranĩirwo na kũheo Roho Mũtheru. Ũguo nĩ mũtuĩro wa mbere wa kuonania na ma atĩ nĩ tũkagaĩrwo igai ritũ rĩothe rĩarĩkia gũkuĩrwo nĩ Ngai rĩtuĩke rĩake kĩũmbe. Ũguo noguo twekirwo nĩgetha riri wake ũkumagio. Nĩ ũndũ wa ũguo ona niĩ-rĩ, tondũ nĩ njiguĩte ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa mwĩtĩkĩtie Mwathani Jesu naguo, ona wendani ũrĩa mwendaga andũ aothe amũre naguo, nditigithagĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wanyu, ngĩmũgwetaga mahoya-inĩ makwa, ngahoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o we ithe witũ mwene riri, amũhe o mũndũ roho wa kũmũhĩgia. Ningĩ atĩ maitho manyu ma ngoro matherwo nĩ ũtheri, nĩgetha mũmenye wega kĩrigĩrĩrio kĩrĩa mwetĩirwo nĩwe mũgĩe nakĩo, ona mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩna riri rĩingĩhĩte ta arĩ ũtonga mũnene, narĩo nĩrĩo rĩa andũ ake amũre, na ningĩ mũmenye ũrĩa ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mũhaka, o ũcio atũkinyĩirie ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie kũringana na ũrĩa arutaga wĩra na hinya wake mũnene. O hinya ũcio onanirie akĩrutaga wĩra wake thĩinĩ wa Kristo rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩa kũrĩ akuũ, akĩmũkĩria guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kũrĩa igũrũ, agĩtũgĩrio mũno igũrũ rĩa wathani o wothe na ũthamaki na ũhoti na ũnene
na iguru ria maritwa mothe maria magwetagwo na mahinda maya moiki, no ningi ona mahinda maria magoka, na ningi akiiga maundu mothe rungu rwa maguru make, mathagwo niwe, agikimutua munene wa gwathaga maundu mothe hari kanitha, naguo niguo mwili wake mwili guothe. Amen, amen, amen. Murariri wakwa nitwathoma thiini wa ibuku ria Aefeso 1, na nituonire kuma haria kiambiri-ini atuga atiriri, mandiko maya mandikirwo ni mundu gwitwo Paulo, to nigukwirite no nginya tukorwo tukiyuria ciuria. Mandiko maya mandikirwo nu, mandikirwo ni Paulo, andikagira kanitha wa Aefeso, amandikagira ndu wa gitumi kiriku. Paulo akiandikira kanitha uyu wa Aefeso ri ni kanitha endete muno, na andu aya ni amendete tondu guona mari the brothers and sisters in Christ, ni tondu ni andu aria matungatagira Ngai nao, na ni undu wa wendo uria akoretwo enaguo thiini wake wa andu aya ri ni aramera kaundu maya. Riria tuge na ngwataniro njega na Ngai witu ri, kana riria tumirania ngoro na Ngai witu ri, kwina maundu maingi muno mari hitho-ini maria ithuĩ tutoi maria ari twiguuriria. Riria tuikara ta kwenda kwa Ngai kana twathi na mithiire iria irakenia Ngai ri, kwina maundu maingi muno me hitho-ini ari tuguuriria. Na ire muthenya wa ira ndirakwiriria atiriri, ati hindi ria watwarana na Ngai wega muno ri, kana hindi ria njira ciaku ciakorwo ci straight hari Ngai ri, gutiri undu ukoragwo wikiriga mbere ya maitho ma Ngai. Maugaga na githungu that nothing happens as a surprise before God. Ni gutiri undu ukoragwo wikiriga mbere ya maitho-ini ma Ngai. Maundu mothe magikika ni akoragwo akimenya na ni amonaga. Uguo andu ake aria endete ri ni ameguuragiria. Ungikorwo gutegeirwo mutego hale barabara-ini ngiuka ri, ni tondu ndi thiini wa Kristo Jesu na roho wake mutheri no arathaka makari, ni ari nyonagia kanjira na hale hena mutego itha njeje ruti kana ngikinya hau ngakora ni ategũrĩire mutego uria gutegetwo. Mathani Ngai witu heo goci, na nikio ngurie kugerera mandiko ma Ngai ni mutukugia na uhoro uyu wa gutaukwo, ni tondu ni tuthia tukaririkania Ngai atiriri, ithe tuo turite thiini wa mandiko maku matheru ati tungigagukara ni ugatuigua na ni ugatunia maundu manene maria maona ithuĩ tutoi. Maundu macio me hitho-ini ri, kana undu uria urona ni urakugia muthenya wa muthe, rimwe ni twendaga gukorwo tukienda kwenjera muno kumenya maundu matiganite, no twenjeire na njira ya Ngai. Ngai no we ngitugurire maundu macio mothe. Ni no njege kumenya no uthigwe pastor waku nake age kumenya, no Ngai ni tondu niwe wi thiri ciothe ri niwe uri ciguragia. Na Paulo ni undu wa wendo uri endete kanitha uyu wa Efeso ri ni amahoyagira Ngai muno nigetha Ngai amaguuririe maundu na mongererwo umenyi wa kumenyana nake. Ati uguo turiririe muthenya wa muthi, ati twi haha muthenya wa muthi ni tondu ni turenda kumenyana na Ngai muno makiria, kana ni turenda ngwataniro itu na Ngai ituike ya gukinyarira tari na kameni. Muthani Ngai tuheo goci. Riu riria ria ihoya ria Paulo na ni riria ihoya ria kwa muthenya wa muthi, ati korwo we mwiroreri wakwa wi haria uri wamenyana na Ngai muno makiria. Muthani Ngai tuheo goci, uhote gutaukwo ni maundu maria me thiini, kana uhote gutaukwo ona ni mikire ya Ngai ya maundu, no tukorwo turi handu hega muno. Mandiko ma Ngai magathii na mbere makauga atiriri, reke tuthome muhari wa 18. Ningi ati maitho manyu ma ngoro mathererwo ni utheri, ni tondu amahoyagira nigetha maitho mao ma ngoro mathererwo ni utheri. Mandiko ma Ngai matwiraga atiriri, that the Lord is the light of the world. Mathani Ngai tuheo goci, na ndungikorwo uri utheri, tutingikorwo turi utheri wa thi angikorwo tutiumiranitie ngoro na Jesu Kristo, kana mithire itu ndirakenia Ngai. Nigetha korwo uri utheri wa thi no nginya ukorwo uturanite na Jesu Kristo, kana thiini wa mithire yaku ri ni ureka maundu maria maragocithia Jesu Kristo. Nikinaga ni mandiko mari thiini wa ibuku ria Mathi matwiraga tariu tawa ri, twiragwo tawa ungi waki tariu haha turi ri, twakie tawa haha na tuukunikirie. Ungikunikiria tawa ucio utheri ucio ndugikao guteithia mundu ona umwe, no riria wakunuka, riria watuika utheri ri, kiria gi thiini waku kana undu uria urikaga ri ni ona ni urituikaga wa kuoneka na ndu ni mari koragwo. Tariu ona ningi menya ati nima ndi haha ndugambite mbere yanyu muthenya wa umuthi, undu uyu ko no ndi ukunikiria ri ati njuge ndikaria gutie mundu ngituika wa guteithia. Muthani Ngai tuheo goci, hindi ria twathererwo ni utheri wa Jesu Kristo ka twage no utheri ri ni turi hota gukorwo tukioneria ona andu angi aria
matanyimanethera Jesu Kristo kana matatharirwo ni utheri uyu tukamonagia njira iria ciagiriire. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngakenera Ngai muno ni undu wa Paulo ati ni aronaga andu aya a Efeso na ni ameciragia meciria mega ona mathayo. Mpendo wi hari oriri your brother kana your sister ri umwiciragia meciria mahana atia kana wi hori umwe waria thimu wa riko kuna handu heragwo ati ndigwicie ni thini wa ibuku ya Proverbs kuri andu moragia ati ugakua ri ritwa ria kurita Mwathani Ngai tuheo goci. Twiciragia our brothers and our sisters na meciria mahana atia muthenya wa muthenya nigetha mumiranie ngwataniro yaku na Ngai ri kana nigetha muturane wega na Ngai ri no nginya ukorwo ugiciria mundu ucio ungi meciria mega na mathayo ni tondu angikorwo Ngai witu we tuciragia meciria mega na mathayo ri tufati tugutwe we are the Christ like tu muhano wa Jesu Kristo uguo tufati gwiciria andu aria angi meciria mega na mathayo kumendagira maundu mega na hindi ria turamendera maundu mega nigetha ukiendera mundu ucio ungi maundu mega ri ni kuonania ati thiini waku nduri no hinga kana nduri no roho wa gwiru thiini waku ni tondu maita maingi na nakora thiini wa nyumba ya Ngai kana na makanitha-ini twihuririe roho wa gwiru ati ngiona morini muthenya wa muthenya kana ni ka presentation ni ina rwimbo rwega muno na ni na thauti njega handu ha kumwe encourage nigetha rucia kaina kana hindi onja kwa kiruta rwimbo rwake ri tugatuika we are discouragers tugakorwo tukidiscourage undu ucio no haha mandiko ma Ngai ni maratuonia atiriri ati Paulo ti ku discourage a discourageaga no ni encourageaga andu aya uria mangitwarana na Ngai witu no uria mangigia na ngwataniro nomu no uria mangikenia Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci na ni tondu tu niguo turiririe muthenya wa umuthi uhoro wa gukenia Ngai kana gwika maundu maria marakenia Ngai ri rekei tukorwo twi mufano mwega rekei tukorwo tukiririe gwika maundu maria mega na tuhoe Ngai muno atuteithie ni tondu mahinda ma tuni mahinda mena gwati muno ni tondu wa ho wa wiru ndika ni kurekererio urekereirio tondu andu kuiguanira wiru wakora even brothers ugakora mundu ni brother ya mundu no andu cio na matieranagiria na gitumi kira kiratuma marani o roho wa wiru niguo ukitoka igira gatagati ukona ta mundu fulani ta gukirite kana ta hatari na maundu mega gukira no gutiri ungikara ta kwenda kwa Ngai ri maundu mothe mega maumanaga na kuri Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci rekei njikirie roho hanini na ngicokereria ni tuguthie na mbere. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Umai mwithare mutiuke twithare thina niroka kuno umai mwithare mutiuke twithare thina niroka kuno umai mwithare mutiuke twithare thina niroka kuno umai mwithare.
gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Wakikana muoyo utwecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo
saitani niendete yekugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu maithori tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maundu maria nyonaga thi ni makugoci thĩinĩ witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini ndagĩka ĩno tũrĩ o thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa Jehova harĩa tũreranire tũrĩũkaga haha tũkarĩanĩra hamwe na Jehova harĩa tũrĩcemanagia na Ngai nĩgetha tũmenye maingĩ na tũmenye ũrĩa arenda na mĩtũrĩre itũ na ũrĩa arenda na ithuĩ na nĩ tũrakoretwo tũkĩaria ũrĩa tũkoretwo tũranĩtwo na Ngai na tũkĩakorwo tũkĩrirĩria kũgĩa na ngwatanĩro njega. Nĩ ndakenete tondũ hau kabere tũkũiguĩte rwĩmbo rwa Beatrice Wangũi atĩ ndagũtithia no rũgendo no nginya arĩthiĩ nginya arĩkie rũgendo. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Okorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ani wa Karanja atĩ gĩkombe kĩu agũkĩnyuĩra nginya arĩkie rũgendo. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. We nĩ ũtuĩte matua atĩ na kana nĩ mbara cigũka kana nĩ magerio ma mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ atĩ nĩ ũkũrĩkia rũgendo ũrĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Nĩ tũtuei matua marũmu na matua mega magũtũrĩra Ngai ũũ. Maũndũ macio mothe maroka magatũtigithania na Ngai, maya maroka magatũma ngwatanĩro itũ na Ngai tũtiĩkie kũherehĩrĩria rĩ nĩ tũreganei namo. Mwathani Ngai twaheo ũgooci nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nũmu na nĩgetha Ngai maũndũ marĩa abangĩte gwĩka kana maũndũ marĩa anerire gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atuĩke wa kũmahingia. Na nĩ tugire ũhoro wa kũrikĩra mũno ũhoro wa kwendaga kũmenya kiugo kĩa Ngai mũno makĩria na tũrikĩre mũno makĩria nĩgetha tũhote kuelewa na kiugo gĩkĩ ndigũtigana thutha hĩndĩ ciothe tũgũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ nĩ tondũ Jesũ Kristo ndahotire Saitani nĩ ũndũ wa experience na ndahotire Saitani nĩ tondũ nĩ athiĩte fasting ya 40 days and 40 nights no ahotire Saitani na kiugo kĩa Ngai kũmwĩra it is written. Na ithuĩ tũkũhota kũhota gũtoria magerio mothe marĩa tũrĩcemanagia namo ma o mũthenya kana tũkũhota kũhota Saitani na ũndũ wa kũrikĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana ũhoro wa gũthoma mũno ũhoro wa maandĩko ma Ngai nĩgetha tũgĩe na ũtaũku na hinya ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso na mũhona twathoma kuma Efeso 1 tuko twakinya mwari tuguthoma muhari wa 18 na ndakwĩra tũgĩthiĩ mbũrĩki ndakwĩra atĩrĩ Paulo nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa endete andũ aya Efeso. Paulo ndarĩ na thĩinĩ na wĩru thĩinĩ wake no amendagĩra maũndũ mega nĩendaga ngwatanĩro yao na Ngai wao ĩkorwo ĩnũmu na nĩendaga maũndũ marĩa Ngai we akoretwo amĩiguĩrĩirie rĩ nĩendaga ona andũ acio a Efeso matigatuĩke a gũtigwo na thutha. Na ndakorwo ngĩkwĩra atĩrĩ mahinda maya nĩ mahinda mena mogwati mũno nĩ tondũ roho wa wĩru ndĩamenya kana nĩ kũrekererio ũrekereirio no wĩru nĩ ũkinyĩte handũ ũkaingĩha thĩinĩ wa thĩ no wĩingĩhĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa
mbere nĩ twĩyamũranĩtie na Ngai tũkaga gũkorwo roho mũtheru tu ũrathamaka thĩinĩ witũ ngoma gũkakarehe maũndũ mangĩ thĩinĩ witũ gũkamera nginya mbeũ ĩrĩa ya wĩru ndĩrakũrire ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa ya occupy maũndũ maingĩ maita maingĩ kanua karagia kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ na ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ araraihanĩrĩire na Ngai rĩ maita maingĩ nĩ tũgĩaga na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo ũkona mũndũ ũyũ rĩ nĩ manĩragia na njĩra njega no rĩu rĩ njĩra ciake nĩ cioka nĩ ciambĩrĩria kũgoma tũtigũthoma macio mũthenya wa mũthĩ no as time goes rĩ nĩ tũrĩthoma na tũmenye kĩrĩa kĩrakana tũmenyaga atĩa harĩa tũranĩirwo na Ngai tũmenyaga atĩa atĩ rĩu ngwatanĩro itũ na Ngai rĩ it is no longer there mwathani Ngai tũheo goci macio nĩ maũndũ tũrĩthoma later on no kwa ndagĩka ĩno ngakwĩra nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Paulo tondũ Paulo endagira andũ aya maũndũ mega nĩ ndakorwo ngĩkũria atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ we wendagira mwarĩ wa thoguo kana mũrũ wa thoguo maũndũ mahana atĩa mwathani Ngai tũheo goci kana ngwatanĩro yaku na Ngai waku mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ihana atĩa na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgerie gũcokereria ngwatanĩro ĩrĩa ĩtakoretwo ĩho rĩ nĩ ũndũ tũrenda gũcokia ngwatanĩro itũ na Ngai wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria ũrĩa wathirire rĩ nĩguo tũrenda kũrora ũrĩa tũngĩũcokereria Paulo nĩ endagira andũ aya maũndũ mega na nĩ acokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao na nĩ atũraga amahoyagĩra mũno nĩgetha magĩe na ngwatanĩro nũmu na Ngai mwathani Ngai tũheo goci na maandĩko nĩ magũthiaga na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ amahoyagĩra maitho mao ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri atĩ maitho mao ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri ũcio wa Jesu Kristo nĩgetha na magĩege na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo na kũmenyaga ona nginya maũndũ marĩa me hitho-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũtheri thĩinĩ waku kwaga nduma ĩrehagwo nĩ ũndũ wa nĩ mehia marĩa mekuo kana ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa waigutuĩka ngoro yaku ĩna nduma rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro yaku mangĩkorwo nĩ ma waganu rĩ gũtirĩ maciaro mega mangĩciara ma Jesu Kristo no hĩndĩ ĩrĩa yatuĩka ĩna ũtheri rĩ nĩ tondũ ĩna Ngai mũingĩ kana ũihũrĩtie maũndũ mega thĩinĩ wa ngoro yaku mwathani Ngai tũheo goci Ngai arotũteithia gũkũrana na kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ tũkorwo tũihũrĩtie thĩinĩ wa ngoro citũ hihi Ngai atũrora rĩgĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene rĩ arona nduma na arona ũtheri mwathani Ngai tũheo goci ũguo rekei tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũriria ngoro citũ cihũre ũtheri nĩgetha tũkorwo tumiranĩtie ndakũria atĩrĩrĩ hĩndĩ tũreciria ũhoro wa gĩtuamba-inĩ rĩ nĩ kũndũ werũ mwaraganu kũndũ kwĩna gũtirĩ handũ ũngĩhithĩra atĩ we gũtirĩ handũ mũrehithanĩra na Ngai atĩ nĩ ũrehitha Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtaronwo nĩ arĩa mũrikaragia nao kana hĩndĩ ũtaronwo nĩ pastor waku nĩguo teng'eraga ũgathiĩ gwĩka maũndũ 1 2 3 tũrĩa tũtaragocithia Ngai mwathani Ngai tũheo goci na maũndũ maya nĩmo Paulo ekaga harĩ kanitha ũyũ wa Efeso na maandĩko mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye wega kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwetĩirwo nĩwe mũgĩe nakĩo nĩgetha tũmenyage ona kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twetĩirwo tũngĩthoma maandĩko maya rĩ nĩ maratũteithia gũkwo ũhoro wa ona ũhonokio ũrĩa twĩragwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũrerwo atĩ Jesu Kristo atũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ mwathani Ngai tũheo goci atĩ nĩkĩo tũhonokete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ thogora nĩ warĩhirwo atĩ mũndũ no okie akũrie angĩkũria hana reke ndeciria ingĩ phrase kĩũria kĩu nĩgetha but the cost or the price is paid yohonokio waku in simple terms mwathani Ngai tũheo goci ati mũndũ angĩũka akwĩre nĩkĩ kĩngĩtũma atĩ ũkona muoyo wa tene kana all such things the thing is the price is being paid nĩ tondũ maandĩko maya nĩ maratwĩra atĩ thogora nĩ mũrĩhe hĩndĩ ĩrĩa watua matua makwamũkĩra Kristo ta mũhonokia waku gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũndai ona Saitani ndarĩ na hinya wa ũhoti wa gũka gũkũndai because the price is being paid nĩarĩhirwo mũtharaba-inĩ na thakame ya Jesu Kristo mwathani Ngai tũheo goci maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ na mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩna riri rĩingĩhĩte na arĩ ũtonga mũnene mũno narĩo nĩrĩo rĩa andũ ake amũre atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũmũrania na Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ marĩa maringaine na Ngai rĩ tũkoragwo tũrĩ andũ ake amũre tũkoragwo tũrĩ andũ amũre wow that's great na ningĩ mũmenye ũrĩa ũhoti wake ũnenehete hatarĩ mũhaka o ũcio atũkinyĩrĩirie ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie kũringana na ũrĩa arutaga wĩra na hinya wake mũnene mwathani Ngai tũheo goci atĩ hĩndĩ ĩrĩa twamũkĩra Kristo ũhoti ũrĩa arĩ naguo
nĩ atũrekereirie ona gĩtũkagia naguo. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩngenaga nĩ tondũ wa maandĩko ma Ngai. Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa nĩ ahũri ona akĩamba mũtharabai-inĩ agĩtuĩka nĩ atuĩka a conqueror. No agĩtwĩra atĩrĩrĩ, that you are more than conquerors. We nĩ gũtoria atoririe, no ithuĩ tũrĩ aingĩ kũrĩ atoria. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ wa hinya ũrĩa arekereirie na hinya wa wĩra ũrĩa arutaga wĩra naguo ũrĩa arekereirie thĩinĩ witũ, nĩkĩo twĩtirwo atĩ tũrĩ more than conquerors, tũrĩ aingĩ kũrĩ atoria. We arĩ mũtoria, no ithuĩ tũrĩ aingĩ kũrĩ atoria. Ũguo ndikuona gĩtũmi gĩaku we ũrahonokirie kana we ahonokire mĩaka 5 kĩrĩa gĩngĩgiria ũtorie, tondũ ũrĩ aingĩ kũrĩ atoria. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ nĩ ũhetwo hinya na ũhoti ũcio, na Jesu Kristo nĩ aũrekereirie kũrĩ we ũgagĩtua mũingĩ kũrĩ atoria. Mwathani Ngai tũheo goci. We nĩ gũtoria atoririe tu. Ruha uhetwo like the double power. We nĩ gũtoria atoririe na hinya ũrĩa arĩ naguo, no we wĩ makĩria ma atoria. Mwathani Ngai tũheo goci. Tũtirĩ na gĩtũmi ona kĩrĩkũ tũngĩkorwo nakĩo gĩa kwĩgũtia mahinda maya, kana kĩrĩa kĩngĩgiria tũtorie. Rĩmwe nĩ tuonaga ũhonokio tarĩ bara kana nĩ ũndũ mũritũ mũno, no nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra atĩ tũrĩ aingĩ kũrĩ atoria. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gũtoria ona ũrĩkũ, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ agũkuĩrĩire mũtharabai-inĩ, na nĩ ũndũ wa riri ũcio wake rĩ, na hinya ũcio wake waingĩhĩte rĩ, akĩũrekereria kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo twatuĩka tũrĩ andũ amũre. Ũguo tũrĩ andũ a mwanya mũno nĩ tondũ nĩ twamũrĩtwo. Mwathani Ngai tũheo goci. Mũrari wakwa wĩ harĩa ũrĩ rĩ, tugire tũrĩthomaga hamwe, na nĩ kwĩruta tũreruta. We nĩ kwĩruta ũreruta na nĩ kwĩruta nĩgetha tũmenye mũno makĩria ũrĩa Ngai arenda, kana tũhote gũtaũkwo mũno ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda ũtwandĩkĩre thĩinĩ wa YouTube page itũ, kana ya Theophilus TV, kana thĩinĩ wa Facebook, nĩgetha nyone mawoni maku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũratwarana, nĩ tũraharanĩria, kana ndĩ haha no inegena ndĩrahũra. Are we together? Nĩ tũrathiĩ hamwe kana tũratwarithania atĩa? Mwathani Ngai tũheo goci. Twalirie na nĩ ngũrire wega kuma harĩa kĩambĩrĩria. Ati kwĩna ciũria tũreyũria na sofa harĩa tũkinyĩte rĩ, ngũririe wega na nĩ ngwenda ũnjokerie kĩũria gwaku. Nũ wandĩkĩte ibuku rĩa Aefeso? Rĩandĩkĩirwo ũũ? Mwathani Ngai tũheo goci. Nandĩkire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Na tuga ibuku rĩrĩ rĩa Aefeso tondũ twathoma kuma haha mũhari wa mbere nĩ rĩcĩte atĩ kuma haha chapter 1 yandĩkĩtwo nĩ Paulo andĩkagĩra ũũ? Andĩkagĩra kanitha wa Aefeso. Na nĩ lesson ĩrĩkũ tũngĩthoma ũhoro wa ibuku rĩrĩ? Harĩ ũndũ ũmwe ndathoma wĩgiĩ Paulo. Paulo nĩ endete andũ arĩa maikaranagia nao, kanitha ũrĩa atungataga kwa ihinda rĩu, na nĩ aumiranĩtie ngoro na andũ aya. Na wendo ũrĩa amendete naguo rĩ, ndwarĩ wendo wa ũhinga, kana ndwarĩ na wendo wa kwĩhithanĩra, ndwarĩ na ũhinga, na ndarĩ na kawĩru, nĩ tondũ we nĩ akinyĩirwo nĩ wega wa Ngai, na nĩ endaga andũ aya a Aefeso wega wa Ngai ũrĩa wamũkinyĩrĩire onaguo ũtuĩke wa kũmakinyĩrĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ endaga makũre thĩinĩ-inĩ wa kĩroho. Paulo arĩ mũhunjia, na nĩ endaga andũ aya onao makũre, ona magagũkorwo marĩ ahunjia no magatuĩka andũ a gũkinyanĩra, na andũ magakorwo mataũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngũria mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũgoka na bairo kana na bodi nĩgetha twandĩkage maũndũ marĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mũroreri wakwa wĩ harĩa ũrĩ wa taũkwo nĩ ũndũ ũcio atĩa, kana waero wate thĩinĩ wa ibuku rĩu. Reke thi break o nini na ngũcokereria na ndũmĩrĩri cianyu nĩgetha mũnjĩre ũrĩa mwathoma kana mwaigua atĩa na nũ twandĩkĩire ibuku rĩrĩ.
ibuku tukamenya no wandikire na andikagira u na gitumi ni kiriko andikire ndathoma kindu italoi. Wow, utungata ucio twauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Amen, amen. Niguo ukanjira very true na gakanjira Ngai atire tuhande ukanjira wow baba wanyu niwe ni baba nekirire kindu thiini wakwa tuteithie na waithira wanjira ukanjira Ngai atuteithie na tuhandike muthingi-ini wa kiugo giaku Jehova. Wow, we ukanjira ringi we ndaigua gukuta kuge bas gugu bas niki tume twithare niguo Ngai ni arathamaka. Amen. Ngai no arathamaka na rogeti ni gaga kia unene ugiakanjira network ne kilo haga thina poreni sana. Ngai akanjira Ngai athamake mitambo yathike ni undu wa kiugo giaku Jehova. Amen. Ngai ni igwite ihoya liu. Amen, amen. No ndiramuna no murajira amen mukanjira hallelujah, hallelujah. Ugiakanjira shalom, shalom. Na sejabira akanjira Paul wrote to people are faithful in the Christ Jesus. Amen, amen. Tugukinyia hau muthenya wa umuthi tuonana muthenya wa rucio Ngai enda naguo wendo wa Ngai uria utakimenyeka uria utarie uroikara na inyue riu tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega. Theophilus TV, Murata wa Ngai.